Robert Maina uria uratucorera mbica uria Naikuru kohana kahinda-ini gaka. Weru wa Nyambura ni ngatho na miaraho eno ya umuthi ngithiete na mbere na kuhura kambi guku gatagate ka mucii wa Naikuru na thayu ni mugacirithie na njira nene mathaini ma rucini ni tukuonete maabitha borithi magithie na mbere na kuhura muriongo amwe marugamite haria muthiururuko-ini wa kuingira mucii wa Naikuru na aria angi magithie na mbere barabara-ini ya Kenyatta Avenue indi ndagika eno handire thitĩnji-ini nene ya matatu neria ni imwe ya iria ciahutirio na njira nene hindi ya mirurungano iyo mihituku muthi kana ndagika-ini ino njithikiria ngoro ngiaraniria na amwe ao njoria guku tuigue umuthi mucii wa Naikuru hana atia thengia wa gukorwo kurae na mukana wa mirurungano. Muthenya wa umuthi etuge maritwa makwa njitagwa Njehia na muthenya wa umuthi Naikuru ihorerete o wega ni tondu thigari ni cigacirithĩtie ugitiri na njira nene ona gutuika gutire na mururungano ni tondu umuthi biashara cie sawa operation ciothe cirathi na njira iria yagiriire na tugakorwo tugikena ni tondu aria makoretwo makiandamana thutha uyu matikoretwo mari Gen Z makoretwo mari akora makienda kuiya biashara cia andu ni koguo ithu tukona ta huri biashara tutiranyitanira na mikora iria irakorwo ikiurura tauni no ni tungienda thauti yanake aitu ikorwo ikiguikana na mahingirio meririria mao na matanya mao maria mangikorwo makiririria no biashara citu umuthi cie sawa Naikuru gwe thayo mundu wothe ungienda gufikinya mucii wa Naikuru akorwo agikinya ni tondu maundu mothe ni mega. Reke tukorwo tugithikiriria muonjoria ungi umwe guku gatagati ka mucii wa Naikuru nake tuigue umuthi kahua ni keru kana kuma na kiguoya kia mirurungano twanjiririe na maritwa. Kwa maritwa njitagwo Simon Munene ni ndi mwana biashara guku umuthi mucii wa Naikuru nduri na ma station uguo biashara ĩ kawaida no ithi muno tondu andu aingi matirahingurite biashara umuthi ni haho ici cirarikwo cia maandamano koguo ningĩhoya thirikari yarie na vijana no maandamano ma vijana ti moru thina ni magunsa aria maroka guthukia wira koguo kwa mwana wa biashara withi biũ tondu andu ti aingi mokite kiria mucii wa Naikuru aingi ni mahingite ma biashara. Ukiringithania umuthi na muthenya wa kere kiumia giki kuhana atia? Umuthi ni kwina thayu biũ tondu ta muthenya ucio ungi Tuesday irahitukite guku no tia gasi tayari kuona gutiari na wira uguo koguo kwari na pirikapika cia hana kuria no umuthi thayu ikuo. Thengio. Ni ngatho mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV uguo niguo mucii wa Naikuru umuthi urathie na mbere na kwigariura no ni ndeto tugugithie na mbere na kurumanira nayo gutigirira mwiroreri wa ceceni ino ni amenya uria mucii uyu urathie na mbere na kwigariura kiwonjoria undu umwe na mihango iri ingi ya kawaida ya o muthenya no macio ndire namo wa weru utakorwo na kiuria njithikiria nguhundurire mworo mwana wa studio na ritwa riakwa ni Robert